Ndauga atĩrĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana. Na nĩ ngirĩte nganoga, na na rĩu ndĩ mũnogu na ndigũkira rĩngĩ. Na ndauga nĩ ngwanĩrĩra ta Patimayo. Na ndikũruga ũrimũ rĩngĩ ndagĩka ona ĩmwe. Na ndĩrenda kwĩra mũthuri wĩtagwo Heze Ndung'u. Niĩ Heze Ndung'u rĩ, eh, tũrutanĩte kũraihu mũno nawe. No ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ ũhũthĩre andũ ũru. Ndigwĩtĩkĩra ũhũthĩre andũ rĩngĩ ũru. Ũraheirwo mbia thibitarĩ, ũrarĩa na nda 1.5 ũrarĩa na nda irathira. Ũrambĩrĩria kuga ĩĩ, ĩ anga kĩ, inyuĩ nĩ mwatũmenyerire mũno ii. Na ndĩrenda niĩ ndĩraria ũguo ndĩraria mũndũ ũĩ thĩ wega biũ. Na ndĩ mũka wa Heze Ndung'u na nĩ niĩ ndĩraria thaa ici. No ndigwĩtĩkĩra mũhũthĩre rĩngĩ ũru andũ a Ngai. Mũthuri ũcio araheirwo 1.5 e thibitarĩ. Ĩ no imagine thibitarĩ ĩyo arĩ, akomaga thibitarĩ, akomete thibitarĩ ĩyo, aumaga, we ũnjĩre kana mũrĩ mwaigua thibitarĩ ta ĩyo. Arauma agathiĩ agakombora nyũmba na akagũra indo, agathiĩ agabanga nyũmba mena, magathiĩ magabanga nyũmba, na nĩ akombora nyũmba ĩngĩ, agacoka akauma hau agacoka thibitarĩ agathiĩ agakoma ningĩ. Auma thibitarĩ thaa inya cia mũthenya, athiĩ makombora nyũmba na marĩha na magũra indo na maiga nyũmba, acoka acoka thaa ikũmi thibitarĩ athiĩ gũkoma atĩ nĩgetha ahothithĩrio nĩ Karangũ. Ii! Thutha wake kũhona, ndirauga ndararĩ mũrwaru, arĩ mũrwaru, no ona arwara rĩ, ahonete tene, tondũ ahonire na wiki ta ĩmwe, ahetwo rũtha tene, no ndendaga gũthiĩ tondũ endaga ahotherwo mbeca, ahothithĩrio nĩ Karangũ. Nake Karangũ tondũ arĩ na mĩhang'o mĩingĩ rĩ, akĩmenya nani ndikũinũka mũciĩ nĩgetha andũ mone ndĩ thibitarĩ, ngũikara gũkũ, aikarire thibitarĩ. Rĩu athire agakombora nyũmba, magabanga nyũmba na arata ake, magacoka magacoka thibitarĩ agathiĩ agakoma. Agĩkoma kuo rĩngĩ wiki cigana? Igĩrĩ. Nĩgetha ahothithĩrio mbia. Icio icio auma kũgũra indo nacio nĩ iria egũkoretwo acangithia WhatsApp, na iria ingĩ rĩ, nĩ iria akĩhothithĩirio nĩ Mũbĩa Paul. Nĩ Mũbĩa Paul. Nĩwona? Kuma hau rĩ, ona mbeca icio rĩ, nĩguo arathiĩ gũkombora nyũmba na haha. Rĩu tiga icio, arona mbia ingĩ. Ciringi 700,000 araheirwo haha Kasarani tũthiĩte. Na arona mbeca. Ĩ nĩũĩ mbia icio ciothe? Mbia icio ciothe okorwo he tũbia tũramũteithirie nũnga tũbia tũnini mũno. Mbia icio ingĩ ciothe anyitana na maraya manyua ciathira njohi. Manyua njohi ciathira ndageria kũmũkania ndamwĩra tigana na njohi tigana na njohi arega kũnjigua. Manyua njohi manyua njohi nani ndĩramwĩrire ndigũkira rĩngĩ tondũ ndĩronire rĩu ningĩ Arenda ahothirwo ingĩ ningĩ mũthi athiĩ akanyue. Na we wĩyumire wamũnengera igana rĩaku nĩgetha one gĩa kũrĩa, nĩgetha one gĩa gũthondeka mabuku macio arauga. Ibuku rĩu atũraga athondekaga aranengerio 1.5 kaĩ rĩthondekagwo na mbia cigana icio atangĩrathondekete hĩndĩ ĩyo. Rĩu ningĩ mũrenda mũmũhothere ingĩ anyue? Mũhotherei anyue njohi nĩ hanyu, niĩ ndirĩ kũu no nĩtũgũkĩarangia. Mũndũ ahandaga rĩ, nĩkĩo agethaga. Ĩ na hĩndĩ yothe ũngĩkauga nĩ waruta rũhiũ njora ndũkanarũcokie nginya wĩgwatĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Tondũ andũ angĩ rĩ, metuĩire gũthũkangagia ciana ciene gũthũkangagia ciana ciene, mũndũ agacoka akeigĩrĩra maũndũ. Niĩ Zedũ mwakora ndĩna Ngai anũgamĩtie na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Niĩ ndũrĩte ndĩ cũkũra, Ngai akĩnduta ũcũkũra-inĩ, akĩnyambararia, ngĩambĩrĩria mũtũrĩre iteciragia meciria-inĩ makwa he mũtũrĩre ta ũcio ngatũra, na Ngai ahanda mũtũrĩre wakwa. Mũthuri ũcio oka harĩ niĩ ena thĩna mũingĩ mũno, na niĩ ndarũgama na thĩna wake. Ndarũgama na thĩna wake itarĩ kanandĩ tondũ nĩ ngwendaga kũmwehereria gĩconoko. Na niĩ tũtiarĩ ho atĩ nĩgetha tũhikanie na ithe. No harakati-inĩ cia gũkorwo atĩ nĩ tũrateithania nĩho tuoyanire nake na tũgĩtuĩka nĩ tũkũhikania. Na tũtiahikanirie nduma-inĩ twahikanirie ũtheri-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Koguo nĩkĩo muonaga ona ngĩandĩka hau Mary wa Heza itegwĩtigĩra. So, maũndũ marĩa makoragwo ho rĩ, na marĩa andũ maragia rĩ, timo. Niĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrakwĩĩrĩra ũhoro wakwa nĩgetha ũmenye. Rĩu ĩce rĩ, nĩ twacokire tũkĩgĩa mwana nake. Thaa ici rĩ, arauga atĩ mwana ti wake, na nĩguo amenyerire, ĩyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa amenyire. Aciarire ningĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩna haha Utawala. Akiuga ningĩ ti wake, mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Lea. Akiuga mwana ũcio ti wake. Ningĩ akĩgĩa ningĩ mwana ũngĩ na haha Thĩka. Akiuga mwana ũcio ti wake. Thaa ici niĩ tũraikarire na Heze mĩaka ĩnana nyũmba, itekuma nyũmba. Atĩ no thire wĩra ngacoka. Na niĩ ndirĩ mũmaraya. Na korwo nĩ mwana ndendaga nĩ ingĩagĩte. Twagĩa mwana atĩ thaa ici arauga ti wake. Niĩ Heze ndĩrenda tũthiĩ nawe DNA. No korwo mwana nĩ waku, ĩ ĩ nawe ndũtuĩte kũthũkĩria rĩtwa ũgatua niĩ ndĩ mũmaraya. Na he mwana niĩ ndendaga. Neho niĩ nĩ ndĩmwendete. Ũkiuga ndũgateithia mwana ũcio atĩ tondũ nĩ twatigana. Kaĩ hĩndĩ ĩyo waikaraga nake rĩ, na ũkĩmũteithia na ũkĩmwĩta marĩtwa ma thoguo rĩ, waregete kwamba gwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũtaneka ũndũ ũcio? Na tũkĩrĩ thibitarĩ ũngĩakiugire kwambe gwĩkwo DNA. Wamwĩtaga rĩtwa rĩa thoguo nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo ũragĩire tũbia haha ũraheirwo ciringi igĩrĩ thibitarĩ ũrathiĩ kũnyua ciothe nĩguo ũramenyire mwana ti waku rĩu ũtindaga ũkĩra andũ atĩ no ũthire DNA. DNA thaa ici rĩ ona ya thirikari ĩkĩrĩ kuo na nĩ ya burĩ na ndĩrarĩhio. Atĩ njethe mbia tũthiĩ atĩ DNA. Tũragĩthiĩ DNA na niĩ ndikĩrĩ na wĩra wa DNA nĩwe ũrakiuga mwana ti waku. Na ũrauga atĩ wathiĩ DNA, hĩndĩ ĩyo ũrarĩ na mbia rĩ, ũraregaga kuga hĩndĩ ĩyo nĩkĩ tũthiĩ DNA? Tũtige ũngoma ũcio ũkoragwo naguo mũndũ wa Ngai. Na wĩ mũthuri mũnene, ndwĩhe gĩtĩo ũheo nĩ andũ. Wĩhe gĩtĩo nĩgetha ũheke. Wanyamaririe indo ciaku ũtũre ũgiaga andũ. Rĩu thaa ici rĩ, tondũ nĩ wathire nyũmba ĩyo wathire rĩ, andũ magĩkũrĩhĩra ũkiuma thibitarĩ rĩ, thaa ici rĩu ningĩ ũrathiĩ ningĩ andũ marakũhe mbia rĩ, ningĩ ũrarĩha rĩ, thaa ici ũrenda ningĩ makũhe ingĩ nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba, ũgũgĩtũra ũteithagio nĩ andũ? Kaĩ karĩ andũ waciaragĩra? Na nĩwe waremirwo nĩ kũmenyerera indo ciaku. Kaini aya anini karĩ kĩama maringaga andũ mena kwao. Nawe waheo mbia tiga kũnyua njohi na maraya gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia. We ũka kahora. Niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe, ndĩrenda kũmenya ma. Na tondũ niĩ ndĩna ma yakwa niĩ, atĩ ndirĩ mwana ũcio nĩ waku, ndĩrenda tũthiĩ DNA. Nĩ ndĩraugire gũthio DNA? Etha, nĩwe ũgwetha kũrĩa tũgũtwara mwana. Na niĩ tũtigũikanĩria mwana haha ta gĩtarũrũ. Okorwo nĩguo ũthiaga ũkĩhenagia andũ na kũu rĩ, kana wĩcirĩtie atĩ nĩ ũkũrũga rĩ, conoka mũno, conoka mũno gĩthuri gĩkĩ, conoka na ũconoke rĩngĩ, shame on you. Conoka.